kwambĩrwo na kũũkua o tũrũmĩrĩire Jesu Kristo, ũrĩa arĩ we mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Mwathani twagũthaitha nĩgetha kũrĩa mĩtharaba itũ ĩtinĩtio nĩ maũndũ matiganĩte, ũtũteithie gũcoka magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha tũcemanie nawe rĩngĩ, ũtwerũhie na ũtwarahũre, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũkinyĩrie wega waku na tha ciaku. Ĩtĩkĩra gũtuoya moko-inĩ maku nĩ tũgũcokeirie ngatho nĩ kũreka tũingĩre thĩinĩ wa mweri wa kana wa mwaka wa 2023 nĩ tha ciaku Ngai. Tũkwenda gũgũthaitha nĩgetha ona rĩu Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie mweri-inĩ ũyũ, ũtũhe grace ya gũthiĩ mweri-inĩ ũyũ, na makĩria tũgĩgũthaitha mũno mũno nĩgetha mweri ũyũ twaingĩra Ngai ũtuĩke mweri wa thayũ, ũtuĩke mweri wa gĩkeno mĩciĩ-inĩ itũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ, na makĩria Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũgwĩtĩte tondũ wĩ Ngai. Mbara ĩno Mwathani ithuĩ tũtimiũĩ gĩtũmi kĩayo, na ithe witũ wa matu-inĩ aingĩ nĩ matonyete mbara-inĩ matoĩ gĩtũmi, aingĩ makoya mahinda mao makaumagara magatiga mawĩra mao, angĩ Mwathani magakua, angĩ makahũrwo na angĩ magathĩna. Twagũthaitha nĩgetha Mwathani wĩyarĩrĩrie thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũhe andũ aku ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga ta andũ a bũrũri ũyũ, o mũndũ individually, tũmekage na gwĩciria kũnene na gwĩcokera, nĩgetha tũtigage kũingĩrio mĩtego-inĩ na ithe witũ wa matu-inĩ tũkarutithio wĩra wa tũhũ, na mũthia-inĩ tũgatigwo o ũrĩa tuma, na arĩa tũkũrũagĩrĩra na arĩa megũtũmaga tũrũwe makarĩanĩra na makanyuanĩra na magatheka me hamwe, na ithuĩ tũgatigwo na mathĩna. Roho ũyũ nĩguo twaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga muoyo, na twagũthaitha nĩgetha ũthamake Ngai. Twaregana na ngoro cia mwĩyambarario na mwĩtũgĩrio na mwĩtĩo iria itũmaga ithe witũ wa matu-inĩ andũ mage gũthikanĩrĩria, na nĩgetha Ngai wĩke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ tũgwetereire na nĩ tũkwĩhokete. Mwathani tũririkane na ũtũiguĩre tha. Twarana hamwe na ithuĩ na ũthiĩ ũgĩtũrĩithagia na ũgĩtũgitagĩra na ũgĩtũmenyagĩrĩra, na wega waku Mwathani ũtũigane. Kiumia gĩkĩ nĩ moko-inĩ maku, twahoya tha ciaku, twahoya kũrĩithio nĩwe, tũikarie no tũmenyerere nĩ tondũ wa tha ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũrũgame na igũrũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roria ngoro cianyu na igũrũ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, atũrĩa mũrorete na ritho rĩa tha. Tũgacemania mũthenya wa Friday, Juma, mũgĩe na wiki njega. Thursday hwaĩ-inĩ thaa 10 service ya Mood Thursday. Thank you so much. Thank you mũno. Nĩ hau twakinya na rĩo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũno rwĩmbo tũgũkĩina rwa kuma ici nyĩmbo njerũ 307 rũu rũrĩa rwa tene 238 238 rũu rwerũ 307 nĩrĩo 307 na 238 iria cia tene tũtongoretio nĩ kwaya itũ.
Amen.